Nĩ ngatho cia mwanya kahinda gaka no tũrathi na mbere kũrũmĩrĩra na kambĩni cia gũkũ gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou, na ta ũrĩa ngũtarĩirie hau mbere mathaa-inĩ ma tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ atĩ ũmũthĩ nĩguo kambĩni cigũkorwo cigĩtirihwo kĩndũ ta thinacara cia hwaĩ-inĩ, no marĩa mareyumĩria kahinda-inĩ gaka nĩ atĩ ahũranĩri gĩturwa gĩkĩ no marathi na mbere gũthungũka matũra-inĩ matiganĩte ma gũkũ Ol Kalou, matũra-inĩ ma icagi-inĩ o hamwe na taũni thĩinĩ nĩgetha makorwo makiuha mũingĩ. No harĩa nũngiĩ kahinda gaka harĩ gĩko gĩkĩkire ũtukũ wa goroka gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa gĩbaũ kĩmwe kĩa mũhũranĩri ũmwe kĩrĩkirie gũthũkangio, na ngwenda ngorwo ngĩnyitanĩra na coordinator wa kambĩni cia mũhũranĩri ũcio gĩcigo gĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia hihi nĩkĩ gĩthire na mbere. Karibu sana mheshimiwa, tũtarĩrie rĩtwa rĩaku na hihi nĩkĩ gĩthire na mbere na ũndũ ũyũ muoete atĩa? Thengio, marĩtwa nĩ Gathũngũ wa Kamau, MCA mũthure itũra rĩrĩ rĩa Nyandarua, na ithuĩ ta kĩama kĩa DCP nĩ twendete thayũ, tondũ nĩ tũĩ kũngĩgĩa na andũ mekũũmĩra, andũ arĩa megũkorwo makiũmĩra nĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, no nĩ tũrenda kuga thirikari nĩ ĩkĩte mehia manene mũno. OCS ũrĩa ũrarĩ Karaũ ararĩ Mũgĩkũyũ na nĩ arĩkĩtie kweherio na gũkarehwo OCS wa kuma na gũkũ bande ya Rift Valley. Andũ matarĩ na tha na ithuĩ, anake arĩa mararangĩraga kĩbaũ gĩkĩ kĩ haha thutha witũ gĩa Sami Douglas Kamau Waweru, andũ acio marĩkirie gũtengerio na mĩcinga, na nĩ ta mbara yuma handũ haha, anake acio nĩ kũra morire. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ona kana nĩ tũkuonio maũndũ maritũ atĩa, ona korwo mau itiathire gĩthaka, bũrũri ũyũ tũtingĩrĩ tuona wĩyathi. Na ithuĩ ta kĩama kĩa DCP nĩ tũkũrũgama na rũrĩrĩ, twĩna Kaba Methũ, twĩna Wanjikũ wa Mũhĩa, twĩna Gĩtungati gitũ Rigathĩ wa Gachagua, tũrũgame na mũgambo ũmwe tuge ithuĩ gũtirĩ kũmakio, tũkũmakio, gũtirĩ ihahũra ona rĩmwe rĩngĩtũma twage gũcaria Gĩtungati. Ithuĩ tũtigũthura Kagenge gũkũ Karaũ, tũgũthura mũndũ ũkũhota kũrũgama na rũrĩrĩ, mũndũ ũrĩa aragia ndeto ĩrĩa ĩbatiĩ kwario ya rũrĩrĩ, tondũ ithuĩ Agĩkũyũ twĩ hatĩka-inĩ na tũngĩgĩa guoya andũ aitũ arĩa matumĩte thutha onao no mekũgĩa guoya. Koguo ithuĩ tũrĩ ta atongoria tũrauga ona mathũkangie mbica cia Kamau, ona matuĩke maũndũ maigana, mbica ya Kamau ĩcoretwo ngoro-inĩ cia andũ a Karaũ. Kuoguo nĩ kuga atĩ angĩkorwo mbica ya Kamau ĩ ngoro-inĩ cia andũ a Karaũ, ithuĩ mbara ĩrĩa yothe ĩrageria kũrehwo nĩ thirikari, na tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ haro ya mĩcinga, ithuĩ gũkũ gũtirĩ ti cumarĩ andũ matinde magĩtengerio na mĩcinga. Ithuĩ tuonetio maũndũ maritũ mũno, niĩ nginya ngari ĩrĩa hũthĩraga nĩ roetwo nĩ DCI, mathi metha mahĩtia, ngari ndĩrĩ na mahĩtia. Ithuĩ tũtengeretio, tũgatengerio. Wanjikũ wa Mũhĩa atũrĩte atengeretio nĩ IEBC. Mawaziri matiagĩrĩire nĩ gũkorwo magĩka siasa, na matũrĩte gũkũ mekĩte siasa, makĩrehaga andũ makamahe mĩito ya matĩrĩthi, makarehe meri na mageka maũndũ marĩa mangĩ. Ithuĩ kĩrĩa tũreka, tũrauga ithuĩ kĩama kĩa Rigathĩ, kĩrĩa tũrenda nĩ thayũ. Nĩ ngatho mheshimiwa, tũrigie na uge wa mbeũ njĩthĩ, hihi we mwĩta mbeũ njĩthĩ maũndũ maya mũramakua atĩa? Mbeũ njĩthĩ kaingĩ meragwo nĩo mahũthĩragwo nĩ wanasiasa, ũndũ ũcio mũrahoya atĩa? Tũtihũthĩrĩtwo nĩ mũndũ onao, marokire ũtukũ, no anake ana marangĩraga mbana ĩno na nĩ marahĩtirie mũno. No kuma ũmũthĩ mbana ya Samuel Douglas Kamau Waweru yacokio, tũtigũkoma, nĩ tũkũmĩrangĩra wenyewe. Nĩ ngatho. O ta ũguo ũkĩona kĩbaũ gĩkĩ kĩrakoretwo gĩkĩrwo kahinda-inĩ ga thikũ ta inya ũguo hĩtũku, na gĩkĩrĩtwo mwena wa kuma kaũntĩ ya Naikuru na mwena wa kuma kaũntĩ ya Nyandarua, na mita nini kuma haha kana kilomita nini kuma haha handũ hetagwo Cokereria nĩho herĩga kumĩra ngahĩha mũthenya thikũ ta igĩrĩ ũguo hĩtũku, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũtino wa barabara wa ngari ya mwahũ wa UDA ĩrĩa yahĩngĩcanire na rori ya mwahũ wa DCP, na rori ya DCP ĩgĩtuĩka gũkorwo ya gũthũkangio. Gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio, ndĩ haha itũra rĩa Simba gũkũ arĩ kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngũre.